Mũgarũ na wendi wa hau kabere wa mũnini wa President William Ruto wa kwenda kĩama kĩa Jubilee gĩtabanie mũcemanio wa ambunge nĩguo kũnina ngucanio iria irĩ kĩama-inĩ, rĩu Ruto nĩ acenjetie mwerekera na kũria atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ ho kĩama-inĩ kũnina wagagu ũrĩa ũrĩ kuo. Wale watu ambao wanapeleka mambo ya chama kwa magazeti, porojo, fitina, mambo ya propaganda, wakome, kwa sababu kama wewe ni mwanachama wa Jubilee wa kweli na uko na maneno, hiyo maneno lete kwa mkutano ya chama. Ruto ũrĩa ũkwaragia arĩ mĩena ya Eldama Ravine na Mogotio agĩthing'ĩrĩria kĩama kĩa Jubilee gĩathondekirwo nĩguo gũthingata ũrũmwe wa Kenya. Mũrũgamo wake arĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkũrũma mĩaka mĩingĩ yũkĩte. Mweke ũyũ ũkĩhe atongoria mweke wa kwarĩrĩria marĩa makoretwo makĩhiũhia ngwatĩro ica ikuhĩ. Chungeni, jihadharini na manabii wa uongo ambao wanakuja kwenu wakivalia ngozi ya kondoo, lakini kule ndani ni umbwa mwitu wakali sana. Hata ukilete sheria ya 100,000 na umesaliwa mjoyo, hata 10,000 hautaleta. We cannot legislate on virtues. Ũndũ ũyũ ũkĩoneka gũkorwo ũcenjetio nĩ mũcemanio wa thiri ũrĩa ũrerĩkana wahanĩkire gatagatĩ ka president na mũnini wake kiumia kĩhĩtũku kamũira ageneire bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Mwena wa Kinoo kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩkundi kĩngĩ kĩa atongoria mwaho-inĩ wa Tangatanga na arĩa marĩ arũmĩrĩri a Ruto makĩenda atongoria arĩa marĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ gũtiga kũhũthĩrwo ũteti-inĩ makĩria rĩrĩ ũtheri wa marũa marĩa mandĩkĩtwo makĩruta mũkana wa mũtũrĩre wa mũnini wa president gũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ gũkorwo matarĩ marakũranwo kũrĩa maumĩte. Na wale ambao makatibu na mawaziri ambao wameona sasa afadhali waingie kwa siasa, tunawaambia wawache ofisi zao wakuje hapa tulimane kama wanasiasa. Sisi ndio tulichaguliwa kama viongozi wa kisiasa. Our PSs, our CSs walichaguliwa wafanye kazi ya maendeleo. Kana tiguo? Kaunti-inĩ ya Kajiado, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi akĩrurumũra ndereti ĩgiĩ mbara ya ngukumio ũmũthĩ akiuga mbara ĩno nĩ ĩhotomete amu president nĩ muohe moko nĩ atongoria arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩrĩa atongoragia kĩa Jubilee. Jubilee has brought Kieleweke and Jubilee has brought Tangatanga. And then in the process, they have handcuffed Uhuru so that Uhuru is not able to deliver what he has to deliver. Mudavadi akiuga Akenya mareritho magĩetera kuona mwerekero ũrĩa mbara ĩno ĩgũkorwo ĩkĩiyũkia kamũira ithurano cia mwaka wa 2022 ikinyĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.